kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, njĩtagwo Archbishop John Gĩthire wa Nding'ũri, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩra kwĩroragĩra Theophilus TV. Ũrutani wa ma, ũhoro ũrĩa wa ma, kiugo kĩa ma, kĩrĩa kĩohoraga, kĩrĩa gĩteithagia. Wĩrorere Theophilus TV, ũhoro mũkinyanĩru, ũhoro wa Ngai, kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkĩona ha o thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, ũgĩthomerwo thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Menya nĩwe ũthurĩtwo, nĩwe wamũrĩtwo, nawe ũtue matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrutani witũ, ũheani witũ wa ũhoro ũkoragwo umĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, Ngai akũhotanĩre ona wĩ mwana mũnyinyi. Ũkĩrorera Theophilus TV, mũrata wa Ngai. God bless you. God bless you. God bless you. Ngatho nigetha tuingire utungata-inĩ uyu, turie Ngai rutha, etikire gukorwo ari hamwe na ithuĩ, atwarane hamwe na ithuĩ urutani-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ uria turathie na mbere kuma muthenya wa ira nginya riu ndagĩka-inĩ ĩno, na nginya harĩa Ngai witũ egũtwĩhokera gukorwo tukiukinyia, nĩ tondũ tha cia Ngai witũ nĩ nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku, nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku, ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue, ũkareka mataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda mataũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ, nigetha ũkĩogiane na mũcukani na ũgĩtorania. Arĩa wathurire na arĩa watigĩire ũtungata ũyũ Mwathani no wamerire, no kĩmera wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. No nĩ kũrĩ ruo kũrĩ njũĩ ici ndĩani, tondũ ingĩ nĩ nyamũ cia magũrũ merĩ itari andũ arĩa mathiaga na magũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũrĩ wacenjia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ tondũ ndũrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha ona gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wokĩrĩria. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria roho mũũru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, eheria mbara ciothe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno.
Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkũrekereria na wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ngũwaria itegwĩtigĩra na nĩ ngũwaria nĩgetha mũndũ wa kũigua igue. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moharĩrĩirie nĩ nginya kĩngĩkinyanĩra na nĩ nginya ũngĩtigĩra nĩ kĩagacĩra. Watigĩrĩire Musa ona aciarwo hĩndĩ ya thĩna nĩ akũrire na akĩgimara. Watigĩrĩire ona aciarwo hĩndĩ ya gĩkuũ nĩ wamũhonokirie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Andũ aku matikuaga na hiũ cia njora ũtarekereirie. Andũ aku matiũragagwo nĩ maĩ ũtarekereirie. Tondũ korwo Musa arĩ wa kũninwo nĩ maĩ nĩ angĩaninĩirwo iria-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wamũhonokirie, nĩ tondũ we nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ũguo mathĩna marĩa tũngĩgerera thĩinĩ wamo na mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio itiĩgiria. Tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku na tumĩre tũkinye harĩa ũrenda. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita na moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Moko maku Ngai kĩgongona kĩama nĩ moĩ kũhurunja. Moko maku Jehova Jireh nĩ moĩ kũharagania. Na maya moko no moĩ gũtira wega. Maya moko no moĩ gũcokanĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda gũteithio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ ngwenda gũtwarana na roho waku mũtheru. Tondũ thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete kiugo gĩaku. Thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete mũgambo waku. Nĩ tondũ nĩ thĩ ya kũrĩa na kũnyua. Paulo akĩaria na akiuga nĩ agĩtagĩrwo hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa maratũgĩtĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani no arĩa metanĩtio nawe. Na no arĩa maratua nĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩo maingĩrĩte magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Nĩo magarũrũkĩte magatuĩka ta nyamũ ndĩani. No rĩĩtwa rĩaku Jehova Jireh rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩama mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Ndatheria meciria make ona ngoro yake. Ndatheria ngoro cia andũ aku. Na ndahoya kũhotanĩrwo kwa andũ aku. Nĩ kũrĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ magereire magongona-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ marutĩirwo magongona mĩciĩ yao nĩ athuri ao na angĩ nĩ atumia ao. Ona ciana nĩ igerithĩirio mwaki-inĩ. No Ngai wa igũrũ nĩ ngũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mathikĩrĩirie na arĩa maraigua na arĩa magereire maũndũ-inĩ macio. Reke mamenye nĩ magongona ma Saitani marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma ndaimono marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma mahaki ma njino ma gũthĩnjĩra ndaimono marutĩirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Tondũ andũ aya mangĩkũgarũrũkĩra ta ũrĩa Daudi arakũgarũrũkĩire. Nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũraigua. Nĩ arahehenjekire ngoro-inĩ yake. Na arakaya mũno. Aroiga nĩ kwĩhiĩhĩtie. Na nĩ ekĩte ũndũ wa ũrimũ na wa ũkĩĩgu. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie. Ngai kĩgongona kĩama moka kũrĩ we mamũkĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũhiũ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite. Magakũgarũrũka ũkanĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkanĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi ugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio. Nĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara. Ũkanĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ũkanĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ.
ndahoya roho wa uge mahinda maya mogwati, ndahoya roho wa umenyo mahinda maya mogwati. Ngai kigongona kiama ona ingĩaga gũkinyaniria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyaniria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ndetia roho wa ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩwe, na tondũ Ngai kigongona kiama nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ, ndetia roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku, na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, ngĩarĩria thamaki, ona ngĩarĩria nene, ona ngĩarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na arĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga, na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Karidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Karidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cia anake na cia airĩtu. Nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo, na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekarũ rita rĩa mbere, akiuga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩa ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa manyarirĩtwo ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo. Na agĩthiĩ na mbere akiuga nĩgetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia. Andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu, andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte, no rĩrĩa Afarisai na Sadukai maiguire ũhoro ũcio, we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. No akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia, nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu, ũyũ mũthikĩrĩirie, akiuga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩake, nĩgetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka, andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro,
tondu moe no mabati gukorwo makiinamirĩrwo na makiumwo thutha. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondu ona mageria kũmũnyita mamũikie kĩharũrũka-inĩ matiamũnyitire, tondu nĩeyĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita, ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo wĩra wake nĩ arutire. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũigue ũnyite ũnyarare kana wende. Nĩ mũgambo wa Ngai ũigue na ũthikĩrĩrie. Wanyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa niĩ gwakwa ndĩna thayũ. Wanyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũthikĩrĩrio na uguo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondu tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17, Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ, ũhoro ũyũ na ũrutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia, tondu kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga, nĩkĩonagĩra njĩra na nĩgĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake nĩgetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake, na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ, kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũria rĩngĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki, no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu kaĩ ũtekwaria? Kaĩ ũtarĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio? Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondu hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai, neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli, no kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩinĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria, no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe, akĩigua ngoro thĩinĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota, na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota. Athiĩ gũtara andũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire, na nĩ ngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire, tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega na tũrathiĩ tũrathoma tũraigua nginya kwĩ handũ harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya netaũkwo, arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ ena rũhiũ rũcomore njora. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda tũmenye kana kũigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩ rĩgũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku, kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku no tũkorwo tũrarĩte mũno,
tondu mandiko moigaga riria mukeona muri andu ugi na muri andu kuri mugakorwo mwikindu hatari maitho-ini ma Ngai. Uguo ni wega kwaria kiugo kia Ngai uria gitari na uria kihana. Uria ugikuwa we niguo ugikuwa, na uria ukumenya niwe ukumenya, uria ugutaukwo niwe ugutaukwo. Tondu magongona maya ni marituheire micii itu, magongona maya ni marituheire ng'ongo iria marutagirwo. Tondu magongona marutagwo kuringana na ng'ongo, mburi ici irutagwo kuringana na rugongo runa, na gerima nduhananaga niguo ndaigua Mugikuyu akiuga. Uguo gerima wakwa ni uria uhana tiguo gerima wa kuria kungi uhana, na tiguo wa gwitu Githunguri uhana. Githunguri nie ndirutite mburi icio na ndikuruta. Uguo ni muguikara mwetangiriire ciakwa na itikuoneka thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni matua mega na marumu nduite makwariria uthamaki uyu, na ndi Mugikuyu to njitagwo John Githire wa Nding'uri kana Bishop John Githire wa Nding'uri. Uguo ciaritwo ni nduriri, njiaritwo ni Mugikuyu. Turakinyetie kiugo kia Ngai haria maundu ma matuko ma tene 19 niho turakinyetie. Ngwiciria ni ndakuhighlightira maundu mega uria Daudi athaithanire, uria mundu gwitwo Gadi atumirwo, na nginya ri turagikinya handu ni hakinya hindi ya mundu gwitwo Daudi oimagare athia karutire Jehova Ngai igongona, na athia karie uria Ngai arenda, na ageke uria Ngai arenda. Ngai amurathime. Na nindamuria kiuria munjokerie, ni mihiriga iriku ino iri itatarirwo ni mundu gwitwo Joabu kuma riria merirwo ni muthamaki Daudi mathie magatarane. Tondu erirwo athie agatarane, na akirwo athie arute igongona, na akirwo athie arutie Birisiba akinyie nginya Dani. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. No ni tukumenya gitumi kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga uyu, mihiriga ino iri, na nigetha tumenye amirugirire niki, nari na hinda na jenda iriku. Ihinda no rigukinya, no horo ucio no tukugweta. Na ni wega mahinda maria turathoma ugathiaga ugikiraga star, nigetha riria turiuka ningi urutani-ini ungi tukiruta no horo wa Joabu, tugathie thiini muno tukaigua wira uria arutire, tukahitukira handu ta tukoiga ni aregire gwika undu muna, na aregire gwika undu muna ni tondu wa undu uyu. Nawe ugathie utaukitwo ni kiugo kia Ngai kahora kahora, na ndukana kigumire ni tondu kiugo kia Ngai ni Ngai. Na gutiri mundu ungiohigirira uthamaki-ini uyu atohigiriirio ni Roho Mutheru. Gutiri mundu ungihota gukiaria Ngai witu ataheanite akiarie, na gutiri mundu ungihota kuhiga gukira Roho Mutheru wa Ngai. Gutiri mundu ungihota kurutana urutani atateithitio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. So riu ni tukuingira kamera-ini ka 19, na nindiretikia ni ugutwarana hamwe na ithui nigetha uhoro ucio tuigue na tuunyite. Na kiumia giki tuguthoma maundu mahanite ta maringanite, tondu tugukorwo tukirutana uhoro wa magongona maria Ngai witu arenda tumenye uhoro wamo, nigetha tuohorwo cioho-ini iria ciana tuohorwo ikundo iria tuohetwo ni daimono. Tondu ni kuri andu mokirite makohigirira maundu-ini, makamenya ni muingihitie mbeca, ni muingihitie mburi, ni muingihitie ng'ombe, makamenya ni mekumuigira makumbi-ini mao. Ni ndiramenya ni kuri andu mekuhinga biacara ciao ni tondu wa magongona maria mararutwo. Ni kuri andu micii yao iguthira ni tondu wa magongona maria mararutwo. Ni kuri andu mekwendia indo ciao, migunda yao na nyumba ciao ni tondu wa magongona maria marerwo marute. Ni kuri mahenagio uhoro-ini ati wa gukunurwo matuike ago. Gutiri na thina kunurwo tuike mundu mugo, no nawe wambe urore mbeca iria uitangite na indo iria urutite, na icio murutaga ni ngiri magana na mamilioni ma mbeca. No kanitha-ini ndetia ngiri ni thina rukoragwo ari rugano, kwago na araguri gugikunuranwo nikuo gutari thina gutwara ngiri magana. Tondu andu matire ruo na wira wa Jesu Kristo, na andu matire ruo na kugurara kwa mbare ya Yusufu. Mandiko matwiraga ni kwamba guthoma mandiko macio nigetha unyite thiini wa Amosi 6, na ngwiciria ni hohoro ucio ri thiini wa Amosi 6 wambe uthome nanie nigetha tucoke tuingire ibuku-ini riria. Mandiko moigaga atiriri, na ni uguthikiriria, mutino kai ni aria maikaraga mearaganitie kuu Sayuni, ona aria maikaraga megangarite kirima-ini gia Samaria, o acio mena igweta thiini wa ruriri ruu rwe mbere ya iria ingi, o acio a mbari ya Isiraeli mangagira. Mwathani arogocwo ati mutino ni aria maraikara megangarite ta gutari thina,
mutino ni aria maraikara meyaraganitie o kuu Sayuni no ni kuri na thina na rurire ruru rwitu ni rurathime na ni rohegereire maundu-ini na ugi-ini wa gutunya na mbeca ni rohegereire maundu-ini ma gutunya andu indo ciao uguo ni mugutunywo biacara cianyu ni magongona maya ni mugutunywo indo cianyu ithire ni magongona maya na gwakinyanira ni ohitukiire hau no tugukiaria na thimu na tukimenya uria Ngai witu egututeithia mandiko makoiga atiriri tahitukai mukinye Karine mukeyonere kuo ningi mume kou muthie Hamathu itura riu inene thutha mucoke muikuruke mukinye Gathu kwa Afilisti aga inyue mukire ega gukira mothamaki macio aga ndere ciamo ti ndaya gukira ndere cia kwanyu inyue tinyue mwohugiriire na inyue tinyue ega gukira andu aria Ngai athurite na akamura aga inyue mukire ega aga matura macio muthurite makurutira magongona ma ni magirire gukira matura maya maretwo Hatharu aga magongona maya murathondeka marutwo ni magirire gukira matura maya maretwo Hamathu aga ni guthie muthiite Karine mukera andu umai mwionere nigetha tucokie njoi ici mukaro na twike maundu maria magirire njoi ici gucokia mukaro ni kuga atia na rikorwo kiugo kia Ngai no gietherwo njira rikio na rikorwo mugambo wa Ngai no wetherwo njira rikuo na gukorwo muruwi mukaro no rucokio kuria igongona-ini cia Ngai twina makanitha maingi muno maturigiceirie no makanitha macio athuri amwe ao ni merigirwo tondu ni mekorire maingirite magongona-ini macio ni mekorire metukanitie na magongona maya na magathie makeyaragania Sayuni na makoigao nio mehinya muno magathie matura ma Karine na Hamathu na matura maria mangi no ni tondu wa kurigwo na kwaga kumenya na wandu aya arutia magongona maya makagaruo na kugurara kwa mbari ya Jusufu mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuri-ini ga gatatu tarekera njoke hanini aga ndere cia mutinda gukira ndere cia kwanyu ndere ici cia kuria muthiaga ri agatinda gukira ndere cia kwanyu ndukindhirie gwaku mucii no kindhirie na Ngai waku utigane na maundu maria makurigiceirie o inyue mwituagira ati muthenya wa uru uraihiririe na mugatuma giciriro kia uhinya gikuhiririe ati mutumaga muthenya wa uru uraihiririe muhoyaga uraihiririe nigetha mukorwo mweka maundu ma gwikenia na mukorwo mweka maundu maria muciriire gwika no ni ngogoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu ni njui ni kuri andu eguthara na ni kuri andu ekunina tondu Ngai ni Ngai na ihinda ria kinya ria Ngai kunina na ni ekuninana ihinda ria kinya ria Ngai kuragana ni ekuragana na ndekuigua thithi ni tondu Ngai agiuka gucokia riri wake kigongona-ini bururi-ini wa Kenya ni egutheria na gutheria kwa Ngai ni mwaki na ufiriti gutheria kwa Ngai ni kiguo na ikuo itari gitigithirio andu ni meguthikananga na mbirira ni ikuihura andu ni meguthikananga na mocarĩ ni ikuihura simba ni ikuiganĩrĩrwo hiva na hiva tondu rũrĩrĩ rwitũ ni rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ no ihoi wa mĩhianano ni wagacĩrire muno no gĩtongia andũ muno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra ni tondu wohoi wa mihianano na uitangi wa thakame Ngai witu aromuruta thiini wacio ni tondu Ngai witu ni mwihokeku mandiko makoiga atiriri ati ni inyue aria mukomagira ni inyue aria makomagira marire magemie na miguongo magetamburukagia gitanda-ini ciao magakiriaga tugondu tumite roru-ini na icao ciumite icego-ini ici icao nicio muraria mukagura matanda ma goro muno macuka mukagura maramacithania na gitanda mukegangara kou tondu muonete turi mutwa kumurutira magongona ma mburi na ma ng'ombe mukaria icao ciumite icego-ini mukaria mburi ciumite icego-ini no Ngai uyu ni aroka uguo mundu ena matu ma kuigua ni aigue na mundu ukorete hatikaine ya kuruta magongona maya ni abatie ni gwithara tondu ethara oke mugambo-ini wa Ngai na oke kiugo-ini kia Ngai Ngai witu ni ekumuthana na ni ekumuhonokia o toguo arahonokirie mundu gwitwo Daudi ati marire manyu maria mukomagira magemetio na miguongo no nigetha uriri uyu ugemio na miguongo nigetha uriri ugurirwo macuka ma goro ririkana ni mundu wa ni muthuri wa mundu uhenetie ukamwira thia kurehere ndegwa ya 500,000 ukamwira thia kurehere ndegwa ya milioni nigetha atigie hanini akunurwo atuike mundu mugoka na muraguri gutiramakania
iyo miguongo Ngai ni aroka kumiunanga itanda icio Ngai ni aroka guciharagania kwe ndimukugeria kuria no winja nyume no hinya wa Ngai wa iguru ni ukuonekana no torania wa Ngai witu ni ukuonekana ati magatamburukagia itanda-ini ciao magakiriaga tugondu tumite roru-ini ona isau ciumite icegu-ini gwiciria hau ni wanyita wakorwo wina gicau neanite wakorwo wina maundu wikite we ni ugukimenya no kerwo atiriri tathikirie kamweri ga gatano niho ngwendaga tukinye o aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya nyimbo iria andu aya mainaga ni nyimbo ciithithi ni nyimbo cia urathoni urutani uria ukoragwo kuo ni urutani uhana wa iheti uria Jesu Kristo awigire mutigathikagiririe ng'ano cia iheti uria kiugo kia Ngai kiregete ciugo cia urathoni ugwo andu aya kiugo kia Ngai kiroiga atiriri nyimbo iria mainaga ni nyimbo cia mwitwiro ti nyimbo cia ibuku-ini ria Ngai ni nyimbo cia mwitwiro nyimbo cia secular nyimbo cia maundu matiganite na maundu methithi muno na andu aya makaina nyimbo icio Ngai witu arotuteithia muno na ikoragwo cia kunyihia muthenya metereire andu marehe ng'ombe ciume icegu-ini metereire andu marehe mburi ciume icegu-ini metereire icau na metereire magongona manyu kuri makageria gwetha ciringi kwao micii maciage waririkana mbeca iria warutire waririkana magongona maria warutire ukaigua to ngiuraga Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega ati aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya makiinagia inanda cia mugeto na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi ugwo ti Daudi ni inanda maretumithiria cia kuinaga nacio ta Daudi na makoiga rwimbo ruru ni rwa gutoria rwimbo ruru ni rwa rugoci ona ithuĩ tugocaga Ngai ati ni riu ndati ku introduce koiga ndi muthuri mu Kristiano ndi muthuri mugikuyu mu Kristiano nie ndi mu Kristiano ndigutukania culture na ndikubatara kwenderio ari akwa niwe ni nie ngwiyenderia ndikubatara gutarirwo ciana ciakwa niwe cia ihi reke ndiciitarire tondu kiugo kia Ngai gitiremetwo na uge wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe maandiko magathii makoiga atiriri ati mainaga nyimbo icio ngwiciria ni wakinyita ta Daudi makoiga atiriri tathikiriria haria ngwendaga aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta mega muno no riri matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ona thoni matire na matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu arotuteithia na arotwika maundu mega muno na Ngai witu arotuhotanira na arotwika maundu mega ngwiciria riu turorete kuingira maandiko-ini maria twi thiini wamo thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 haria kamũra-ini ka 19 iyo Amosi yuma o ya kuhitukira nigetha kiugo kiu gikirwo hinya tondu maandiko ni maingi maria makiaritie maundu macio nake Daudi agicoka akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova mundu witwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi one muthamaki akiwathikira nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova akiambata no turatigiriire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona magongona maria marutagirwo Ngai magongona maria marutagirwo Jesu Kristo gutire igongona rikirite igongona ria thakame gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini magongona maitu ni tubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini maamue magongona ma kanitha-ini oko ni magongona ma mutitu andu maamue magongona ma mutitu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi mundu gwitwo muthamaki Daudi agikiambata
tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi, akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona, na agithikiriria Gadi na matu make meri, na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai. Muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai, no acio angi maragia marugamite ithenya-ini ria ndaimono, tondu hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, tondu hinya wa Ngai witu ni muingi, hinya na uhotani wa Ngai witu uri hamwe na ithui. Uguo ni tukwaria mugambo wa Ngai urugame ithenya-ini ria Ngai, na Ngai atiiwo na agocwo ni tondu wa maundu maria andu aya mekuigua na mamathikire. Aria mekuohorwo na aria mekwenda kwiohora ni mekwiohora, aria mekuohoka ni mekuohoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ndiretikia Ngai witu ni mutugi. Danieli mundu gwitwo Daudi ni athika na agithikiriria uria Gadi aritie thiini wa ritwa ria Jehova. Nake Orinani o hindi iyo mundu gwitwo Daudi akinya ati nake Orinani akihugura na thutha akiona muraika ucio na ariu ake ana aria mari hamwe nake makihitha. Mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akihugura na thutha akiona muraika wa Ngai, akiona muraika ucio na akiona muraika ucio arugamite hakuhi nake, na makimuona hamwe na ariu ake ona aria mari hamwe nake, na mamuona-ri kiugo kia Ngai kiroiga makihitha. No riri Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano. Muraika wa Ngai agikorwo ni akinya haria Ngai witu amurite Daudi nigetha amurutire igongona. Muraika uyu wa Ngai akionwo ni nginya mundu uyu wetagwo Orinani. Mundu uyu wa Ngai akimuona hamwe na ihĩ ciake, ona iritu ake aria mari hau makimuona. No mundu gwitwo Orinani ni kuhuha ahuhaga ngano. Uguo ari kihuhiro-ini kia ngano, uguo no wira wake atwarithagia na mbere, uguo no wira wake arutaga, uguo no kwibanga ebangaga, uguo no wira arutagira Ngai, na no wira arutagira nyumba yake, na no wira arutagira mugunda wake. Maandiko makoiga atiriri ati Orinani agithie na mbere na kuhuha ngano. Ariu ake ana aria mari hamwe nake riria monire muraika ucio wa Ngai onao makihitha, ni tondu matingiatoririe riri ucio wa Ngai, matingiatoririe hinya ucio wa Ngai. No riri Orinani we agithie na mbere na kuhuha ngano, nathie na mbere na kuhuha ngano, kiugo kia Ngai kiroiga athie na mbere na kuhuha ngano, aria ciake mehitha. Daudi nake agikuhiriria hari mundu wetagwo Orinani. Reke tuingire nawe kamuraini ga 21 nigetha tuigue Daudi uria ekwaraniria na mundu uyu wetagwo Orinani. Tondu riu Daudi ni thagathagika wega, ni aherire, ni oimburire, ni ahereire andu a bururi wake, ni erire Ngai anine nyumba ya ithe, ni erire Ngai ni nie njikite undu wa urimu, ni nie njikite undu wa kigu. Githe ti nie ndoigire andu aya matarwo, andu aya mahana ta mburi ciurite, andu aya ni guturura matururite, makahana ta ng'ondu ciurite. Akiaria migambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai, na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora. Ona okorwo arume 70 nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ, aria mangĩcomora hiũ njora, na aria mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ, ũguo nĩ kuuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane, acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli. Tiga rĩu COVID-19 kwatuĩkĩra nina andũ a 65, andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora. Ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ, ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ Daudi akuhĩrĩria Orinani rĩ, Orinani agĩcũthĩrĩria akiona Daudi. Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani, na mũkuhĩrĩria rĩ Orinani nake akĩinamũka akiona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi, na nĩ kũmakamakire tondu Daudi nĩ mũthamaki, na rĩu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mujebusi. Na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra, rĩu ũyũ nĩ Orinani, agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ thĩ.
nake Orinani akinyihiria Daudi tondu Daudi ari muthamaki na gukorwo ni ahiteirie Ngai ndoragite Daudi na maguta make matiacoketio haria macokagio na Ngai ndetetie maguta make mareitiririe Daudi. Uguo uthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere, no haria akinyaga mundu agakihingicwo ni ndaimono toria wanahingicwo we na toria nani ndanahingicwo na toria ona mundu uri ungi anakihingicwo, no Ngai ni egututeithia. Orinani riria akuhiririe Daudi akiuma haria ari agikuhiriria Daudi agithia giturumithio thiuthi akiinamirira Daudi na akimwenyihiria. Maandiko makoiga atia na kamraini ga 22 nake Daudi agikira Orinani atiriri, Daudi ni ambiriria communication he handu haha akiambiriria kumuhoya korwo ni athamaki ya mahinda maya hakuhonekana ni hatheru, hakuhonekana ni hega kurutira Jehova Ngai igongona ni kuingatwo na kuhurwo, na nikio gituma muona ringi na ringi area fulani ingibatarania gukorwo ni damu kurakwo. Andu aria meerio tiothe makinyagirwo ni mbeca iria thirikari irutite tondu wa korona ni tondu wa uici na ni tondu wa ukoroku. Tiothe makinyagirwo ni mbeca cia ithamirio tondu no kuri andu marenda kuhithania. Na angikorwo mbeca cia mirimu ni iriagwo Kenya ri, angikorwo mbeca cia mirimu tariu ni irareirwo nyingi, ni irahuthikire nyingi muno, murimu ni urite mbeca nyingi muno bururi-ini witu, ni urareire hakuhi riu milioni 40. Tutiramenya ningi mweri uyu kuria cigana na tutiramenya ningi mweri ucio ungi COVID-19 kuria cigana, tutiramaka. No ningi Ngai witu ni mwihokeku tondu angĩkorwo harĩ maũndũ mahithanĩtio Ngai nĩ aroka kũmũimbũria na kũmũimbũria na gũcokia mathĩna macio kwanyu mĩciĩ. Ngai witũ arogũteithia na gũthare ume ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩnyihiria mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi akĩmwĩra nĩ ndagũthaitha na wĩtĩkĩre ũhe handũ haha nĩgetha rĩrĩ ndutĩre Jehova Ngai wakwa igongona. Korwo nĩ ihinda ta rĩrĩ Orinani Mũjebuthi toko ni kuingatwo angĩingatirwo, toko ni kuhorwo angĩahurirwo, toko mbeca na ingĩoimire moko-inĩ ma thirikari ya mahinda macio citingĩamũkinyĩire nĩ tondu wa tũrĩa nĩme na nĩ tondu wa andũ arĩa makorwo magĩitĩra mbeca cia thĩni mata. Ihinda nĩ rĩrĩkinya kĩrumi kĩu mũrĩte gĩa thĩni kĩmũrĩe. Ihinda nĩ rĩrĩkinya maithori macio mũrĩte matuĩke ũrogi kũrĩ inyuĩ. Ihinda nĩ rĩrĩkinya thĩna ũcio mwĩhumbĩte nguo icio itembũkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondu Ngai ũyũ nĩ arĩruo na thĩni yake, Ngai ũyũ nĩ arĩruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, na thĩni aya nĩ manyaririrwo mũno, bũrũri ũyũ nĩ ũnyaririrwo mũno, no Ngai nĩ egũka na egocithie neke maũndũ motugi na maũndũ manene ma gũtũma atĩo. Atĩ Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Orinani atĩa, nake Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, he handũ haha kĩhuhĩro-inĩ gĩkĩ kĩa ngano nĩ ahoya njakĩre Jehova Ngai kĩgongona, na akiuga ũrĩa arenda gwĩka njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho, tondu ndarũthĩrĩria handũ haha Daudi akĩona nĩ hatheru, Daudi akĩona nĩ hega, na Daudi akĩona handũ hau hararũgama mũraika wa Ngai no nginya akorwo nĩ hatheru. Atĩ njakĩre Jehova Ngai kĩgongona ho na nĩ kũgũra ngũgũra harĩwe o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtariĩ, na akĩaria uhoro wa kugura handu hau uria thogora utari. Nikio gitumaga wone andu aria migunda yao ibataranagia moko-ini ma thirikari, tona thirikari ingibatara kuri uri thirikari nditunyanaga mbeca cia migunda iyo, thirikari nditunyaga athini mbeca icio, thirikari ni ikoragwo irekereirie mbeca icio wega muno. Ona to gukorwo hihi ndio wega na ndio higeire maundu-ini macio, to gukorwo ni ikoragwo ciina nginya kiruri kia muthamaki wa bururi kana munyinyi wa bururi, no aria marekerio mbeca icio na masainirwo mbeca icio macirutaga sakas cirutetwo kuria cie ngiri imwe cigikinya kuri ikoragwo cirigana ria 55 na gatarirwo mathendi hau 10.35 cents na kina maundu ta macio, tondu ni marageria kuingeria mathabu matariho. No thirikari ikoragwo yui twarihire muthuri muna milioni 3.1, twarihire muthuri muna milioni 3.1, no igikinya wabici nigetha urihwo cigakorwo irutarutitwo anga igoti anga cifu angao borithi ikirangira mugunda ucio kiirigwo ugethererwo maundu mbeca iria igukinyirira gukinyira mbeca gutari. Ngai arathime thirikari itu ni tondu nditunyanaga, no aria mehokagirwo wira nio matunyanaga. Ngai murathime muno na mwike wega.
thiĩ na mbere na gũtunyana na mũthiĩ na mbere na kũrĩa indo cia thĩni. Ngai witũ nĩ aroka, na tondũ mũtiragwo makanitha-inĩ kũrĩa mũthiaga, Ngai nĩ aroka kũrĩhĩria athĩni ake, na Ngai nĩ aroka kũnyarara thuti icio mwĩhumbaga cirĩ cia kĩrumi. Nĩ aroka kwagithia kĩene macati maya mwĩkĩraga ma goro, ona ta ici mwĩkĩraga cia goro na mũkamacithania wega mũno, no nĩ mũthĩni ũkaire handũ nĩgetha tai ĩyo wĩhumbe, nĩ mũthĩni ũrĩrire handũ nĩgetha cati ĩyo wĩhumbe. Wehumba nguo ĩyo ũkehumba kĩrumi, ũguo ndũkona thayũ. Warĩa kanyama mbeca-inĩ icio ũkarĩa kĩrumi ũgakĩhingĩra nda-inĩ yaku, na tondũ ũkĩrĩ mũciari ũrugarĩ ũcio ũgakinyĩra ciana ciaku, ona cio ũgacigwatia mangu, no hau tiho tũkĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Daudi agĩthaithana harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebusi, na akiuga nĩ ekwenda kũgũra handũ hau na akĩre Jehova kĩgongona ho, na akiuga nĩ kũgũra ekũgũra o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtari, ũguo ndarenda kũheo. Na nĩkĩo ndoiga athamaki ti atunyani, no arĩa marĩ thĩ wa athamaki nĩ matunyanaga, nĩ methagĩrĩra tũcĩra tũrĩa tũngĩrĩa mbeca icio. Na nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ quotation, gakombe gaka no ũkore kũrĩa nduka-inĩ iria tũgũraga wĩna magaka koimaga 160, no gagĩkinya wabici ĩno ya bishop karoima 880 na thendi 35, tondũ nĩ kũrageria gwethererwo kũrĩa mbeca ici ikũrĩrwo na kũrĩa ikuingĩrĩrio. No Ngai witũ nĩ atũteithie na tuohore roho-inĩ wa tamaa, ũiganwo nĩ mũcara waku. Na waga kũiganwo nĩ mũcara waku, nĩ ũkũiganwo nĩ ithandũkũ na tĩri, tondũ mwene wĩra nĩ mũrakaru, mwene gĩthaka nĩ mũrakaru, nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, nĩ maheni marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ĩyo. Ũgakora thimũ ĩno ĩkĩgũrwo ya wabici, nĩ tũĩ wega yumaga 20,000 ĩno nĩ ya 20,000 kana nĩ ya 10,000 kana nĩ ya 5,000, no rĩthiti ĩgĩkinya harĩa mũcoro ũrĩa wĩ hau, thimũ ĩno nĩ ya 1,500,000 na nuthu na thendi 85. Gũtirĩ na thĩna nĩ gũcora ũracora, nĩ ũrĩkinya ũgũre cati na mbeca icio cia gũcora wĩhumbe kĩrumi, na nĩ kĩrĩ kũgia ũrĩkwĩra njĩra ũgĩthiĩ na barabara, waga kũgarũrũka na waga gũcokia kĩrĩa ũrĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Sakayo, ona mũtirĩ mwakĩiya gũgĩkĩra Sakayo, no Sakayo ahonokire ihonoka rĩega na rĩiganu. Sakayo ahonokire erirĩirie kuona Jesu Kristo, na mĩtugo ĩrĩa arutire akĩruta mĩtugo ta ya kĩhĩ ya kũhaica mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa kũnyiha, akĩona ndikũigana gũturia maru nĩ tondũ wa ũkuhĩ wakwa, ngũruta mĩtugo ta ya mwana, no getha tunyone mũndũ ũyũ ũratũũra oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ, ũratũũra hingũrĩte andũ maitho, ũyũ ũrahonania na ũrohorana, nake mbata harĩa mũtĩ igũrũ akĩhaica mũtĩ, ndiririkana kana nĩ arutire iratũ, tondũ anga ũngĩhaica mũtĩ na iratũ mandĩko hau nĩ ngũthoma nĩ ngũmenya, na akorwo hihi nĩ ũgĩthomete ũkĩndeithĩrĩrie, tũtikoragwo tũithiranĩtie guothe, no roho wa Ngai ndimenya kana nĩ arutire iratũ akĩhaica mũtĩ kana haicire nacio. Na akorwo haicire nacio nĩ harĩ na ũrutani waguo, akorwo haicire na okorwo nĩ arutire kĩratũ no harĩ na ũrutani wa ũndũ ũcio. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jesu athire kũrĩanĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Sakayo, akinya mũtĩ-inĩ amwĩra harũrũke na agĩathĩka na agĩtĩkĩra kũharũrũka. Jesu akĩingĩria ũhonokio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Sakayo, na Jesu akiuga onei kũhonokania nĩ gũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nake Sakayo nĩ etĩkĩrire kumbũra, akiuga niĩ nĩ ndunyanĩte mũno, nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũhe athĩni, na mũndũ ũrĩa ndanatunya mirioni yake ngũmũrĩha maita 3 kana maita 4. Woi, Kenya Ngai no atũiguĩrĩire tha, nĩ tũhonoke na indo iria tũhaĩte mabengi cikare o mabengi, no tugage tu Jesu nĩ mwathani, na twathiĩ kanitha tũrutĩrwo magongona ma maguta na marĩa mangĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ ũnoragia bahaca hanini kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tũtigũtegemera indo cia gũthira, tũgũtegemera indo cia Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agakũrekeria indo cia kũruta wĩra wake, wacha hiyo kazi ikae na wĩra ũcio ũkũrutwo ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Daudi akiuga nĩ ngwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na nĩ ngũrĩha thogora wa handũ hau ũrĩa ũigana na ũrĩa wothe ũtariĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha aharĩhĩre thogora, nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ?
nigetha andũ a bũrũri wake matige kũninwo, nigetha andũ a bũrũri wake matige gũkua, nigetha andũ a bũrũri wake matige kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya mũmitũko. Akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha, akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha, nigetha ndutĩre Jehova Ngai igongona, nigetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ, tondũ nĩ wambĩrĩirie kũnina njamba, nĩ wambĩrĩirie kũnina anake, nĩ wambĩrĩirie kũnina atumia, nĩ wambĩrĩirie kũnina ciana nyinyi. No mũthamaki wa bũrũri agĩkua mũrigo ũcio akĩwĩigĩra ciande ciake, akĩmenya nĩ ngũtungata Ngai wa igũrũ, na nĩ ngwĩka ũndũ wa gũtũma Ngai ũyũ atĩĩo, nigetha aringwo nĩ tha, nigetha Ngai ũyũ hinya wake wonekane, mũrimũ ũyũ weherio ũtige kũnina andũ, mũrimũ ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩa kũgirĩrĩria thĩna ũrĩa warĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mũthamaki akĩamua kũruta igongona rĩruo na arĩhĩire harĩa ararutĩra igongona, na haha nĩho nduaga nĩ mĩciĩ ĩrĩa tũheagwo ya makanitha. Ũkoraga nĩ kũrĩ makanitha mendete kũheo mĩgũnda mũno na magetanio na arĩa maheana. Ũgakora ndaheana mũgũnda wa kanitha, no mũgũnda ũcio ndũngĩtwo rĩtwa rĩa kanitha, ũgwĩtwo Bishop John Gĩthirĩ Memorial Church. Ngai witũ arotũteithie mũno. Mwanake wakwa akaheana mũgũnda wa kanitha, ũkaigua wetwo John Kuria Memorial Church, tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtanio na handũ hau, nĩ ndĩrenda rĩtwa rĩakwa rĩtũre ho, na handũ ha rĩtwa rĩa Ngai rĩtũre ho, rĩtwa rĩakwa rĩgatũra ho, naguo ũgoci ũkaga gũcokerera mwene indo, ũkaga gũcokerera mwene hinya, nigetha wĩotĩĩwo, nake Ngai handũ ha gũkũrathima agokaga kũruma hamwe na rũciaro rwaku. Ũkoragia thĩna ũyũ wanyumire kũ? Na niĩ ndaheanĩte mũgũnda mũna. Thĩna ũyũ wanyumire kũ? Na niĩ ndakire kanitha mũna. Nĩ tondũ nĩ ũrenda handũ hau hetanio nawe. Daudi ũririkane Orinani Mũjebusi, mũgũnda ũcio nĩ wake, akiuga nĩ ekũũrĩhĩra thogora. Ũguo makanitha nĩ mathiĩ marĩhĩre mĩgũnda thogora, nigetha mũkĩruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamũkĩrĩka nĩ Ngai. Nĩ tũtigei kwenda indo cia kũheo, atungatĩri tũtigei kwenda indo cia tũhũ. Nĩcio itũmĩte twendio rigithathi, na nĩcio itũmĩte twendie kiugo kĩa Ngai mbeca, nĩcio itũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩagĩrĩrwo kĩene ũguo. Mũndũ okaheana nĩ aheana na akire, nĩ atige kwenda kũmenyeka nĩwe ũheanire gĩkombe, nĩ atige kũmenyeka nĩwe ũheanire kĩndũ kĩna, nĩ atige kũmenyeka heana na okire. Mũtungatĩri angĩkenda kũgweta gĩkũhoera nĩ agakũhoera, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Mũndũ ũgwĩtwo Orinani akĩigua ihoya rĩa Daudi, maandĩko maroiga atĩa? Nake Orinani agĩkĩra Daudi atĩrĩ, rĩu ĩno nĩ conversation ya mwene mũgũnda na mũthamaki. Kĩoe mwathi wakwa mũthamaki ũyũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya kĩoe mũgũnda ũyũ mwathi wakwa, we mũthamaki ũyũ. Mũndũ ũyũ akĩcarenda mũgũnda ũyũ kũrĩ mũthamaki, weke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ũyũ nake nĩ mũndũ mwega, ndarĩ na mbara na gĩthaka gĩkĩ, ona ndarĩ na ũru nakĩo. Na akĩmwĩra wĩke o ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire. Na agĩthiĩ na mbere na kũruta, nĩ aruta mũgũnda, nĩ aneana mũgũnda wake na nĩ aũcarenda. Agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ kau 23b, ningĩ ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino, ona mĩnyamũ ĩrĩa ĩhũraga ngano ĩtuĩke ngũ, ona ngano ya gũtuĩka igongona rĩa mũtu-rĩ, nĩathiĩ na mbere, icio ciothe nĩ ndakũhe. Ũyũ nake nĩ kũheana araheana. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũngĩigua nĩ waheo indo ici ciothe, ũngĩoiga Ngai nĩ ũcoketie mahoya makwa, na ndakwĩra niĩ nĩ gũthaithana kũrĩa thaithanĩte, nĩ kũiguo njiguĩtwo nĩ Ngai, nĩ kuonekanĩrwo nyonekanĩirwo nĩ Ngai. Nĩkĩo ndaheo mũgũnda na ndaheo indo cia gwaka, ndaheo mahiga, ndaheo mĩtĩ ya kũgita, ndaheo mbaũ cia kũhũra cata, ndaheo thimiti. Ũheirwo indo ciothe na nĩ Ngai ũrathiĩ kũrutĩra igongona. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi akiuga gĩthaka nĩ ndanengerana mĩtĩ ĩyo, nĩ ndanengerana ng'ombe, ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mũtu ũyũ mũhinyu wa ngano, ona cio Daudi nĩ ndakũhe, nimekupatia kila kitu. Daudi akĩmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ tũngĩnyitana moko, twĩna arĩa tũgĩtungataga nao, tuge nĩ tuonete Mwathani, nĩnyonete
ninyonete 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 mwathani ninyonete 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 mwathani ninyonete hinya wake ninyonete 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 mwathani ninyonete ikasiana ninyonete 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 mwathani nijigwete yake nijigwete nijigwete yake nijigwete mwathani ninyonete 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 agikasiama ninyonete ninyonete agikasiama ninyonete mwathani ninyonete akionania ninyonete ninyonete akionania ninyonete mwathani ninyonete akirathima ninyonete ninyonete akirathima ninyonete mwathani nijigwĩte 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 mwathani ninyonete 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 mwathani nijigwĩte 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 mwathani na rĩu inwo mũno nĩ kwaya ciothe na twaina rĩu nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa kĩngĩgĩkorwo kuo rĩu Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Orinani Mũjebusi akiuga nginya igongona rĩu rĩa mũtu icio ciothe nĩ ndakũhe, igongona rĩu rĩa ngano, igongona rĩu rĩa ngũ, mĩnyamũ ĩyo ĩhũraga ngano yothe mũthamaki nĩ ndakũhe. Ngai witũ arotũteithia na aratũhotanĩra nĩ tondũ indo ici twanaheo no igatuĩka magerio, na nĩkĩo rĩngĩ ona twathiĩ makanitha-inĩ twagũkorwo tũrutaga magongona makaga kũiguĩka nĩ tondũ harĩa tũrutagĩra Ngai kĩgongona na harĩa twakire altar ya Ngai nĩ kũheo twaheirwo tũtiaharĩhĩire thogora. Nĩ wega kũrĩhĩra kanitha wa Ngai thogora, nĩ wega kũrĩhĩra kĩgongona kĩa Ngai thogora, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkuua mũrigo ta mũthĩnjĩri Ngai. O ta ũguo mũthamaki Daudi akuire mũrigo wa bũrũri wake akĩmenya ndikwenda indo cia tũhũ, ndikwenda indo cia kũheo, ndikwenda indo cigacoka cirehe thĩna thutha-inĩ na kũrehe tũwatho tũingĩ. Nĩ wakĩmenya niĩ no nginya mũndũ ore wega tondũ guka witũ nĩ ũraheanire mũgũnda ũyũ na gũtirĩ kĩndũ mũrarutirio na teni. No nginya ũthurwo chairman wa kanitha tondũ baba wanyu nĩ ũraheanire mũgũnda. No nginya ũkorwo nĩwe ũrainithia kwaya na ndũĩ kũina ũinaga tarĩ kwaria ũraria, no nĩ ũragia andũ a kanitha wa Ngai tondũ mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa guka wanyu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Angĩ makaheana nĩgetha mathurwo machairman na angĩ makaheana nĩgetha mathurwo atungatĩri, na ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩguo maandĩko maroiga. No ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nĩgetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria, kĩndũ ũrĩhĩire thogora ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũcontrol kĩndũ kĩu na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno ona kaba meke harambĩ 10 no mũndũ atigĩrĩre nĩ agũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo. Tondũ Daudi nĩ aregirio nĩ mũthamaki, Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjebusi nĩ erutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nĩgetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana twĩ igongona-inĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ igongona rĩa Karidei tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo tũmarũmĩrĩre, akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũmarũmĩrĩre na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi amwĩra atĩa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, mwathani arogocwo mũno, we Orinani nĩ woka mũno,
ohe mutu wa ngano mutu muhinyu wa gucina Jehova kigongona, ohe miti iria ya kuhura ngano, ohe kiwanja kana mugunda wa gwakira Jehova Ngai kigongona. Minyamu ino ya ngano ohe ti uguo ri nani. Mwathani arogocwo muno. Ngai itoro tuteithia muno. Ngai itoro tuteithia na twike maundu mega. Ndake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri, asa ti uguo hathiaga. Ngai ito atuhe roho wa ugi na atuhe roho wa umenyo. We mutungatiri wi hari uri ureka harambe ya kanitha nigetha ugure kiwanja, twite tumenyage ni wanogire waraire ugithio tuko na muthenya gwita ageni guthaitha andu moke maguthaitire na nigetha magure mugunda wa gwaka kigongona. Kabocio ni uriheire thogora wakurwo ni toro hamwe na nyumba yaku, wakurwo ni toro hamwe na family yaku, wakwaga thayo, wagucokaniriria andu ukamera ukai murehe indo cia Ngai tondu ni gwitio metagi indo cio ti ciao. Harambe itikoragwo cie njuru no korwo ithuĩ kanitha witũ tutigikaga, andu aitu ni maheanaga uria maheanaga. Indo ici itikoragwo cie njuru tondu ni twiritwo tumetie. Uguo riria wakora mundu wa mwira nengera mbeca kana unengere 1,000 ni twatuganira 1,000 tondu kanitha witu ni uragura mugunda, neana mbeca icio ihenya tondu na Israeli ni gwetio metagia indo icio na macitwaraga maguru-ini ma Musa ikaingiha ona gukira uria Musa ekwendaga. Ciatwaragwo maguru-ini ma Paulo na nikio kuona Anania mendagia githaka kiao magatwara mbeca icio kuri Petro nigetha irute wira wa Ngai. Ona tiga ni ukora Anania ari naguo, niwe mundu wa mbere kwendia githaka nigetha gituike gia kuruta wira wa Ngai tondu ni monaga arutwo ni makundereirwo muno ni mbeca na gospel ni fataraga mbeca nyingi. Akiuga ni ekwendia githaka thiini wa tumo ithano, nendia githaka kiuga kiendia mbeca njega muno na noigite wona ndendia githaka giki giakwa mbeca ici ciothe ndikaga yona teni ngacitwara maguru-ini ma Petro, ngacitwara maguru-ini ma tumo kana arutwo nigetha mathie makahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Awe ndirie narua ongerera Ngai kindu maundu matengeraga ni turi thoma uhoro wa mwihitwa. Mihitwa ira tubatie ni kwihita na ira tutabatie ni kwihita. Mahoya tuhoyaga morimu na mahoya maria tutari hoyaga tondu na nie ni ndanekora hatika-ini ya kuhoya mahoya morimu no ugakoraga Ngai ni oka na ni wahoete mahoya morimu haria ugigathie kumakanja uhoro ucio ni ukoragwo uri muritu. No mandiko maigaga riria mutoi mutiuragio no riu ni mumenyete na ni gwathwo murathwo. Mundu uyu gwitwo Anania githaka gikiendio no athie gutwara mbeca mbere ya tumo na mbere ya mundu wa Ngai ugwitwo Petro akigaya mbeca imwe nakio kiria giaciarirwo ni gikuo giake na kia mutumia. Family we githira na ikiriganira iririkanagwo ona umuthi ikigerekanio na gwika uru, ikigerekanio na family iria cie maheni, ikigerekanio na family iria ciaga indo cia kanitha tondu Anania agerekanagio na andu aria maiyaga sadaka, agerekanagio na andu aria maiyaga mihothi, agerekanagio na andu aria maiyaga indo cia kanitha tondu indo icio ni erire Ngai no agicoka agicigaya na gikorwo wanaiya sadaka ucokie tiga guthekia hau. Ngai witu aroguteithia muno na gwike maundu mega. Angikorwo wanaehokerwo kindu ni mutungatiri kanitha-ini ukagerera njira itari njega, cokia indo icio tondu ni igukuninira ruciaro rwaku, ni igukuninira nyumba yaku nginya ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana utorie nyumba yaku na thina na gutire kindu kirinyitaga moko urirutagwo wira wa tuhu. Mutungatiri wanakaithio ni mundu mere macokie na marehio mahoere no marekere no mere moimagare na mathii uhoro. Anania aringiranitio na andu acio maiyaga sadaka ti hindi yambiriria kuiywo yambiriirie tene. Ngai toro tuteithie muno. Muthamaki Daudi akira Orinani atiri aca ti uguo no riri tathikiriria mugambo wa muthamaki wina roho wa Ngai. Muthamaki ugarurukire, muthamaki utarenda kuninithia ruriri akiuga atiriri no riri ti theru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio wothe utarie ni undu tathikiriria kiugo kia mundu uhigirire na ario menya ni akwiritwo ecirie ni mundu ugwitwo Gadi ni akwiritwo ahuthire hakiri wega, ahuthire ugi wa Ngai, ahuthire ugi wa thamaki ni tondu mbara iria iho ni nditu. Akiuga atiriri no riri ti theru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio utarie ni undu ki ni undu ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake. Tareke twambe tukinyie hau. Ndingioya kindu giaku Orinani ndutire Jehova gituike giake. Andu angi manathie kuruta igongona na mbeca cia kuiya na haha niho bururi witu rakinyite na Ngai ni murakaru. Mbeca ikaiywo county-ini, mbeca ikaiywo government-ini,
andu magathie makegangana nacio makanitha-ini ni ngugoca Ngai ni makanitha maria marugamire na makiuga enough is enough ni twarega na andu makiaria uru muno makiuria kungimenyekana atia mbeca cia kuiywo na itari cia kuiywo kungikinyanira thirikari ni yoi kurihaga ki kambuni ni yoi kurihaga ki ni kwagiriire ni kumenyekana ona muigana waku wa kuheana ubatie gukorwo kiheana atia tariu kungigia mundu kanitha-ini oke arute taithi ya 2,000 tondu aheagwo ciringi 20,000 arute 2,000 cia gicunji gia 10 ni ndiretikia ona hothete mbeca nyingi muno osade ciumia icio 4 nigetha nyite 20,000 egukorwo akihotha ringi ciringi 100 kana 150 angiuka njire Sunday riu ningi ino ni taithi ingi ndarehe ya ciringi 3,000 na ti mucara wongereirwo no nginya ukorwo ni kuiya uyite na rithiti no nginya akorwo ni kuiya uyite mundu kana ugakihenia mundu kana ukahura mundu ungeta ningi Sunday ni ngiuka na 5,000 ni batie ni kwiyuria kiuria na ni kuri muiretu tuoririe kiuria tukimucirithia muno ona utwiko ndu ucio ni wanenehire muno no Ngai agituteithia na agituhotanira na njira ria tuhotanire nayo tukimuria atiriri mucara waku ri watwirire ni 15,000 muthenya wa muthi ni muico wa mweri ni kiumia kia mbere ni waruta taithi ya ciringi 1,500 Sunday ni watwirire ningi no taithi ukiruta ciringi 2,500 Sunday agatatu ugioka ukiruta 40,000 tukimwira we menyera ndugakorwo wina hinda na njenda na noyo imirire na twacaire turi o ithwiki na mutumia wakwa no Ngai ni agituhotanire ithuĩ ni turagia mundu oko mucara uraheo wa 30 tiga kundehera 30 wanu ati ni gicunji gia 10 tiga kundehera mbeca ikirukanite na iria kirikaniro kiaritie ogo ni mihothi ya kwiyendera ogo ni sadaka icio ni irio uri ukibangaga kuruta no riri mandiko maruiga tetareke tucokere kamuraini ga 24 nigetha unyite nake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri aca ti uguo no riri titheru ni kugura indo icio o ta uria thogora wacio wothe utari ni undu ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ndingioya kindu giaku andu angi ni kuiya maiyaga nigetha mathie makeganithie makanitha-ini nigetha matuike mabigi taitha makanitha-ini ni ugukorwo wi bigi taitha muici no nduri kirumi urathengia thiini wa mucii waku nduri kirathimo uramukira kia Ngai wa iguru ni uguthii ukorwo wi gay uhure umaraya wa gay wone ona mbeca nyingi mbeca icio no ngithie curutire Jehova Ngai ona ni ukanitio ni kirikaniro guthie kurutira Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca cia magigi uguo ungikorwo wi hau wi gay ndugatindie ukindumira mbeca ciaku angikorwo nduhonoketio ni thakame ya Jesu Kristo na watu maite kumenya roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu wakorwo wi hau na wi lesbian tiga guthie kuruta magongona kanitha-ini abothie witherie na uge ni lesbian na ni nguhonoka ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo ugicoka gwambata guthie kurutira Jehova Ngai igongona Daudi no gutaratarite andu no nigetha igongona riake ritikirike ambire gwitheria ambire kwiyamura wakorwo ni kuragana uraganaga tiga guthie gutwara gicunji gia 10 tiga guthie kuruta mbeca cia magongona na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda mama marigirio na akametiria na akamekira hinya na roho wa ugi makuranage maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta nigetha tugateithia Ngai namo Ngai ne tuteithia na hau ti honde hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na ndiraria o uguo ndirio mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanitha-ini Ngai witu arotuteithia no ni wega kwaria kiugo uria kiri na kiuga ndingiruta kindu giaku ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake tiga kuoya indo ciene tiga kuoya indo cia thirikari uthii wake kanitha nacio nigetha wiganithie tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthii ukarute makanitha-ini nigetha wiganithie nigetha wituike wi ngumo tiga kuiya indo wabici-ini ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha Sunday wiganithie kanitha-ini nigetha utuike we niwe bigi taitha na ng'ania ni muonaga uria muruti ni muonaga uria murathime na mutiririkana kuria atiriri ne kuiyaga kana ni mucara wake na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai andu a biacara ni mathiaga rimwe makambatira na riria ringi magaikuruka no mundu mwandike mucara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma
ati ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake, ndingĩruta igongona rĩu ona kana ndute ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩndĩrĩrutĩire. Daudi akĩrega na akĩrega, akiuga ndingĩruta ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩndĩrĩrutĩire, ndingĩruta igongona itarĩ kĩndũ ona kĩndĩheire thogora, ndekwenda indo cia kũheo. Akiuga nĩekũrĩha gĩthaka kĩu, akiuga nĩekũrĩha indo icio nĩgetha igongona rĩake rĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩarĩhire thogora. Andũ arĩa manarĩha thogora wa kũruta magongona, angĩ nĩmageragĩra ruo-inĩ, angĩ nĩmageragĩrio thĩna-inĩ, nĩmageragĩrio mwaki-inĩ nĩ ndaimono, tondũ Saitani ndendaga gwĩtĩkia atĩ nĩũrutire igongona na rĩetĩkĩrĩka nĩ Ngai, na ndanona kamũcumarĩ gake ahocirie igongona-inĩ rĩu. Saitani nĩ kwagaga gwĩtĩkia rĩrĩa waruta igongona rĩa thigino yaku rĩkamũkĩrĩka nĩ Jehova Ngai, rĩkamũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na igongona rĩrĩ rĩkagĩa na impact, rĩkagĩa na ũtorania, rĩkagĩa na hinya mũingĩ, wega wa Ngai ũkoneka na ũtugi wa Ngai ũkoneka, nawe ũgatũngana na kĩgeranio gĩa Saitani gĩkuohairie harĩa mũrango-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ kĩgeranio kĩu nĩ ũkĩrũgaga, kĩgeranio kĩu nĩ ũhĩtũkaga, tondũ nĩ Ngai ũrutĩire igongona, na nĩ Ngai ũtũmire igongona rĩu rĩrutĩke na rĩtĩkĩrĩke. Daudi akĩruta igongona arĩhĩire thogora, na akĩra Orinani Mũjebusi, aca ti ũguo mũrũ wa maitũ, aca ti ũguo my brother, ndingĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe ũhete, no nĩ ngwĩtĩkĩra gũcirĩhĩra thogora nĩgetha igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke. Wanaruta magongona na mbeca cia kũiya, wanaruta magongona na mbeca cia gũtunyana, igongona rĩu rĩtietĩkĩrĩkire, igongona rĩu rĩtiakinyĩrĩire Ngai na mũtararĩko mwega. No igongona rĩa thigino yaku, igongona rĩa mbeca ritarĩ cia kũiya nĩ rĩkinyagĩra Ngai. Magongona marĩa mararutwo mahinda maya nĩmo tũraria ũhoro wamo. Nĩ kũrĩ magongona mararutwo ithaka-inĩ, nĩ kũrĩ magongona mararutwo mĩciĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ magongona mararutwo makanitha-inĩ. Nĩ igongona rĩrĩkũ ũraigua nĩrĩo rĩngĩtorania? Nĩ igongona rĩa Ngai ĩrĩkũ urenda kuruta? Ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya? Hinguria maitho maku ma kiroho na ma mwiri, wirothiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana, umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona, ngutungatira Jehova njire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25, tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ona kana ndute ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrĩrutĩire. Tondu ũcio Daudi akĩhe Orinani thahabu sekeli 600 ĩgĩthimwo, ona nĩ ahagũrire goro nĩ ũndũ wa handũ hau, akĩmũhe mbeca icio. Daudi akĩruta mbeca, akĩmũhe thahabu ya sekeli 600 ĩgĩthimwo nĩ ũndũ wa handũ hau, endaga kũrutĩra Jehova Ngai igongona, akiharihira thogora. Maandiko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamraini ga 26, nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra mahaki ma njino ho, ona magongona ma ũiguano, na agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Haha nĩho ndĩrenda ũigue ũhoro wa igongona umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Nĩ thengio Ngai mũthamaki wa thamaki, tondu o haha Daudi akĩire Jehova Ngai kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino, magongona ma ũiguano, na Daudi akĩruta magongona maya agĩkaĩra Jehova, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro direct, atagereire kanua-inĩ ka Gadi, atagereire kanua-inĩ ka mũnabii ona ũmwe. Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Daudi, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩrĩ tondũ rĩarutagĩrwo Ngai wa igũrũ. Igongona rĩrĩ rĩkĩhonia bũrũri, igongona rĩrĩ rĩkĩnina mũrimũ, igongona rĩrĩ rĩkĩeheria thĩna, tondũ rĩarutirwo nĩ mũthamaki wĩiguithanĩtie na Ngai, rĩarutirwo nĩ mũthamaki umĩranirie ngoro na Ngai, rĩrutĩtwo nĩ mũthamaki wahehenjeka noiga nĩonete ũrimũ wake, nĩonete ũkĩĩgu wake, na rĩrutirwo nĩ mũthamaki waririe na kanua gakĩera Ngai, Mwathani Jehova
Andũ aya tio matumanĩte gũgataranwo, niĩ nĩ niĩ ndĩratumanĩte gũgataranwo. Githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa wĩhia, githĩ ti niĩ ngĩkĩte ũndũ ũyũ wa ũrimũ. Mũndũ ũyũ ririkana nĩ aherete maita matatũ, mũndũ ũyũ ririkana nĩ enyihĩtie maita merĩ, agaturumithio thiũ maita merĩ, agaturia maru maita merĩ, mũgendi wa gatatũ. Ngai akĩigua gũthaithana kwa mũndũ ũgwĩtwo Daudi, Ngai akĩigua mũkayo wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi. No nake mũraika ũrĩa onete harĩa ene rũhiũ rwa njora gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, ũririkane ndarĩ kũndũ athiĩte, nĩ etereire igongona rĩrĩ rĩgacĩre nĩgetha acokie rũhiũ njora na arore kana igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha kũninanwo gũthire, nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Mũraika no etereire, no rĩrĩa Daudi arutire igongona rĩrĩ, Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Komũrĩ-inĩ ga 26 atĩ nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona ho, agĩcoka akĩrutĩra mahaki ma njino ho, ona magongona ma ũiguano, na agĩkaĩra Jehova. Nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro umĩte igũrũ na ũndũ wa mwaki gwakana igũrũ rĩa kĩgongona kĩu kĩa ihaki rĩa njino. Haha Gadi nĩ athengio, haha nabii nĩ mathengio, rĩu nĩ Ngai na mũthamaki. Na tondũ ngoro ĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai, tondũ ngoro ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai, na nĩkĩo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thimo 21 atĩ ngoro ya mũthamaki ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, amĩgariũraga o ũrĩa ekwenda, ekaga nayo o ũrĩa ekwenda, na nĩwe wathaga ngoro ĩno ya mũthamaki. Igongona rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrwo, Daudi amenyire atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩetĩkĩrwo, nĩ tondũ rĩrĩ mwaki nĩ woimire igũrũ na ũkĩambĩrĩria gwakana na ũgĩcina igongona rĩu rĩa ihaki rĩa njino. Mũthamaki agĩthaithana, ti mwaki akirie, nĩ mwaki woimire na igũrũ ũgĩcina kĩgongona kĩu, ũgĩcina igongona rĩu. Mwaki wa mahaki ma njino ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũkĩerekera kĩgongona kĩrĩa mũthamaki ahandĩte. Rĩu haha nĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Daudi na Ngai wake, nĩgetha thaithanĩrĩre bũrũri wa Isiraeli, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Ti magongona marĩa mararutwo marĩ thithi, magongona ma maheni, nĩ igongona rĩa Ngai wa igũrũ, rĩkũhutia Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ, na nĩrĩo rĩgũtũma thĩna ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũthire, nĩrĩo rĩgũtũma kĩng'ũki kĩrĩa gĩtũkorete gĩthire. Gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Ngai nĩ harabatara conversation njega, nĩ harabatara ngwatanĩro njega, nĩgetha igongona rĩrĩa mũthamaki angĩruta rĩtĩkĩrĩke, naguo thĩna ũyũ ũgĩtũkorete ũtuĩke wa gũtweherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No gatagatĩ-inĩ ka Gadi akĩamba agĩthengio, ũnabii wothe ũgĩthengio, Daudi agĩtigwo, Arauna agĩthengio, hagĩtigwo rĩu nĩ igongona rĩa handwo. Nĩ ihinda rĩa Daudi gũkaĩra Ngai, nĩgetha etie mwaki ume igũrũ ũke ũcine kĩgongona. Noguo nĩguo gwaikarire. Ta reke tũigue arĩkia kũruta igongona kũrĩa mũraika nake arĩ, na ũrĩa Ngai atha mũraika. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ hagĩa na ngwatanĩro njega, na nĩ hagĩa na ũndũ mwega wa gũtũma Ngai witũ agocwo, na Ngai witũ atĩĩo, na Ngai witũ akumio. Rĩu haha ona ti Daudi, nĩ Jehova. Ta thikĩrĩria Kamũrĩ-inĩ ga 27, nake Jehova agĩgĩatha mũraika wake, nake agĩcokia rũhiũ rwake njora. Amen, ugai amen. Nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Daudi aruta, nĩ tondũ wa mũthiro weherio bũrũri-inĩ wake, Ngai agĩatha mũraika, nĩ Ngai wathire mũraika tondũ nowe wamũtũmĩte, mũraika wake, nake acokie rũhiũ rwake njora, agĩcokia rũhiũ njora. Mwathani arogocwo, tondũ Jehova nĩ athana, thĩna ũgĩthira. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Daudi ona atĩ Jehova nĩ amũcokeria ũhoro, kĩhuhĩro-inĩ kĩu kĩa Orinani Mũjebusi rĩ, agĩcoka kũrutagĩra igongona ho. Ndathamire handũ hau, handũ harĩa ũraiguĩrwo nĩ Ngai ndũgathame ho, handũ harĩa ũraringĩrwo kĩama nĩ Ngai ndũkae gũthama ho, handũ harĩa ũraũrĩrwo mĩrigo mĩritũ nĩ Ngai ndũkae gũthama ho. Andũ aingĩ manakorwo makĩriũnga makanitha ũũ no ũũ, magĩetha kũrĩa kwĩna anointing, no kũrĩa kũringĩrwo kĩama nĩ Ngai
kinderia kuona weterere Ngai, kinderia kuona weterere muthamaki wa thamaki. Daudi akimenya ndikuriunga, ona ndikuririkana kigongona kiria giakitwo ni Musa, ona ndikuririkana magongona maria marutagirwo magongona ni Elijah na andu aria angi. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanira, haha Jehova Ngai wakwa nyambarariria, haha murimu uyu wathengerio niho nguikara na niho ngukinderia na niho ndirutagira Jehova Ngai wakwa magongona haria kiama kionekanira. Akorwo ni kigongona-ini gia Theophilus TV online, ndukae guthama na ndukae gutaganiria, ndukae kunyitaniria. Tua matua ma gutungata kigongona kimwe, tiga kuga Ngai ni umwe, nie ndigũtukania. Ngai ugitire andu aria mari kigongona giki, mari mabururi ma nanja, mari bururi-ini uyu witu wa Kenya, na aria makwendete Mwathani, umagitire na umahotanire. Na aria mananyitirira wira uyu Ngai, maririkane no meke maundu mega. Aria manyitagirira magicokagia, mari na ruo ni tondu wa ngero managerwo, Mwathani tutigithukanie nao, na tondu ni uri hinya na ni uri tha, harurukia hinya waku na nigetha wigocithie. Ati maandiko makoiga atiri thiini wa kamuri-ini ga 28, hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeirie uhoro kiuhiro-ini kiu kia Orinani Mujebusi ri, agicoka kurutagira Jehova magongona ho. Uguo ndathamire, agikinderia ho, akionera hinya wa Ngai ho. Maandiko makoiga ati kamuri-ini ga 29 nigetha turikie ni undu wa mathaa maitu. Nigukorwo giikaro kia Jehova, kweli ni ndamugwetera, nigukorwo giikaro kia Jehova kiria Musa athondekeire weru-ini, ona kigongona kia ihaki ria njino ciari itiri-ini ria kundu gutugiru kuu Gibeoni. Hindi iyo igongona icio ciari okuo, no Daudi ndaigana kuhota guthie mbere yakio gutwiria uhoro. Daudi ndaigana guthie itura-ini riu ria Gibeoni hindi iyo, no aharirikanirwo ni Ngai akihamura na akihatiwa hake hawithia kurutira Jehova Ngai igongona. Uguo Daudi ari na matua ma mundurume, ndahana tawe wathie kigongona-ini giki waga kuona uria urenda ugathama, ningi rucio waga kuona uria urenda kigongona-ini kiria urathie ugathama. Ti kigongona kina thina, niwe wina thina, ti kanitha wina thina, niwe wina thina. Na tungatiri ni mukwendwo mumenya na mwetaukwo. Waigua mundu athomete kanitha inya na yaku niyo ya gatano nayo muingate tondu angiiganira, tiwe wina, ti kigongona kina thina, ni mundu ucio wina thina. Daudi akigia na gukinderia na akigia na gweterera na akiuga haha niho ndiriukaga kurutira Jehova Ngai wakwa magongona. Ngai witu arohewo goci. Maandiko makoiga ati kamuri-ini ga 30, no riri Daudi ndaigana kuhota guthie mbere yakio gutwiria uhoro he Ngai. Ndathire nigukorwo ni atigagira ruhiu rwa Jehova rwa muraika wa Jehova. Uhoro ucio gathirira hau kamuri-ini ga 22 tukarikia na ritwa Jehova. Maandiko makoiga atiriri, igongona riri riarutirwo ni Daudi nirietikirikire na njira ya Ngai gu confirm uria mwaki woimire na iguru gicina kigongona. Ni igongona riri kuri kurutwo thiini wa bururi-ini uyu rituike ria gwetikirwo ni Ngai, kana magongona maria tukuruta turi athinjiri na turi andu aria maroneka mohigireire maundu-ini muno, ni igongona ria kumathia, ni igongona ria kuria na kunyua, ni igongona ria gutuma mihuko itu ibe, ni igongona ria gutuma Ngai agocwo, kana ni igongona ria guconorithia Ngai, ni igongona ria kuninithia bururi, kana ni igongona ria kuninithia ria gutuma murimu uyu uninwo, ni igongona ria guteithia Ngai, kana ni igongona ria guteithia micii itu. Ni tondu nituramenya magongona mena mbeca nyingi nigetha tuone gia kuria na gia kunyua. Ni magongona mena uhinga, kana ni igongona tariri riarutirwo ni mundu gwitwo Daudi, igongona ritari no hinga, igongona ria mundu wiyaurire, igongona ria muthamaki wihumbire nguo ya ikonia, igongona ria muthamaki wirire Ngai, nie ndoigite andu aya mataro, nie ndoigire andu aya mataro, andu aya mahana ta mburi, nie ndaheanire rutha. Uguo Ngai tiga kuherithiria andu aya. Igongona riri riarutirwo ni Daudi rigituma murimu ucio thenge na rigituma murimu ucio uthire, no ni hakinyire handu Ngai agitigwo o mariari na mundu gwitwo Daudi, na Ngai agithikiriria guthaithana kwa Daudi, agikaira Jehova kigongona-ini kiu kia muthuri ucio wetagwo Orinani Mujebusi. Nake Ngai wa iguru akimuigua, nake muraika uria wari gatagati
gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ nĩ tũrathomete ira nĩ ũraiguire na nĩ ũgũcokera maandĩko macio wega nĩgetha magũtonye wega. Mũraika ũcio nake Jehova rĩrĩa amũkĩrire igongona rĩa Daudi tondũ arũthĩrĩirie ngoro thĩinĩ meciria-inĩ ma Daudi, akĩra mũraika ũcio rĩu cokia rũhiũ njora. Mũraika wa Ngai agĩkanio, rũhiũ rũgĩcokio njora na gĩkuũ gĩgĩthira. Kĩrĩa gĩathĩrĩirio Jerusalemu, kĩrĩa gĩathĩrĩirio bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, kĩrĩa gĩathĩrĩirio kĩnini anake na airĩtu, nĩ tondũ wa Ngai kwamũkĩra igongona rĩa mũthamaki. Magongona marĩa mararutwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ũmũthĩ ũyũ matingĩhutia ngoro ya Ngai, tondũ maihũrĩte ũhinga, maihũrĩte rũmena, maihũrĩte kwĩyenda, maihũrĩte gwĩtũgĩria. No igongona rĩrĩa rĩrĩrutwo rĩhutie ngoro ya Ngai, rĩhutie Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ. Thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, ũru ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũgũthira, na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mĩhianano, na makorwo ti andũ a mĩnua ĩrĩ, makorwo ti andũ a gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai, makorwo nĩ Ngai wa igũrũ maratungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwaria na athĩnjĩri Ngai othe handũ marĩ, arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo na magaitĩrĩrio maguta meruo. We ũthurĩtwo mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio na ũgetwo nĩ Ngai, coka keheri-inĩ ũthiĩ ũturie maru maku, wĩre Ngai agwĩtĩkĩrie gũtaũkwo na kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, na tũmenye nĩ igongona rĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũrutĩra bũrũri witũ. Ti magongona o ũguo na ti igongona o ũguo, ti igongona rĩa andũ gakundi fulani, nĩ igongona rĩa bũrũri mũgima, na igongona rĩa bũrũri mũgima rĩrutwo nĩ mũthamaki oimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ehereria andũ ake thĩna, ehereria andũ ake kĩng'ũki, ehereria andũ ake kĩrumi, nake Gadi ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya arĩrie mũthamaki na ciugo cia ũhoreri na ciugo cia ũũgĩ atekũmũhithĩrĩra. Erwo nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai, nĩ ihinda rĩa gũturia maru maku, wathĩkĩre mũgambo kuma matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kwambata kũrĩa kĩrĩma-inĩ tũthiĩ tũthaithe Ngai, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ gĩthaka-inĩ kĩrĩa kĩa mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na ndũgetĩkĩre indo cia kũheo. Ruta thogora wa indo ciaku mũthamaki witũ, nĩgetha ũtĩithie Ngai wa igũrũ, na nĩgetha rĩrĩ mũthamaki mũrimũ ũyũ ũtuĩke wa gũthengio. Ũguo nĩguo Daudi ekire, na rĩu nĩrĩo igongona rĩa mbere rĩrĩa Daudi arutire rĩa gũtũma mũrimũ ũthenge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngai akũrathime, wewe na matũ ma kũigua, wewe na maitho ma kuonona, wĩtaũkwo na wĩmenye, tũmenye magongona marĩa mararutwo kana nĩ marakenia Ngai kana marakenia ikundi fulani. Na ndina kĩgweta nĩ gĩkundi kĩrĩkũ. Ona ni kũrĩ igongona ngũruta ta mũthĩnjĩri Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, na ndigacirithĩrio nĩ mũndũ, tondũ na niĩ manyu ndiramũcirithĩria. Tũtingĩrũmĩrĩra ngai cia mũndũ ũmwe, tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na andũ a Ngai mũtikae kũguoyohio, andũ a Ngai mũtikae kũiyũrwo nĩ maĩnda. Ona Daudi nĩ aroiga nĩ etigagĩra gũthiĩ kũrĩa Gibeoni, tondũ nĩ etigagĩra mũraika ũyũ wa Ngai. Nĩ amenyaga Gibeoni gwĩ kĩgongona, no akĩmenya wona ndorĩra kũrĩa Gibeoni ndiĩkorwo nginyĩte itanyitũkĩtio nĩ mũraika ũyũ wa Ngai. O harĩa ũrĩa mbararĩria Ngai waku moko, wĩre Ngai nĩ ũkwenda kũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku, nĩgetha ũkũrane kana magongona marĩa mararutwo nĩ makũgocithia Ngai wa igũrũ kana nĩ makũmũnyararithia. Akorwo nĩ makũmũnyararithia, kĩrumi no gĩkuoneka thĩinĩ wa thĩ, kĩrumi no gĩkuoneka thĩinĩ wa bũrũri. Akorwo nĩ makũmũconorithia, arĩa mehumbĩte magongona ma no megũconorithio nĩ Ngai hamwe na nyũmba ciao, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Danieli akiuga nĩ kaba gũkua gũkĩra kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ kaba gũthira, nĩ kaba gũkua, nĩ kaba gũthira gũkĩra kũinamĩrĩra mĩhianano. Na Ngai witũ arohe wogoci maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, rũciũ nĩ mũthenya wa gatatũ, no tũgathiĩ na mbere na ũhoro wa Daudi, tũigue ũhoro wa magongona maya na tũigue ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. Ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ndũmĩrĩri-inĩ iria twĩ nacio. Ĩno nĩ ya Bishop John Gĩthiri kana nĩ ya Reverend Rachel? Nĩ ongereire andũ? Nĩ igana? Mũthĩ subscribers akwa nĩ andũ 12? Ngai arokĩgocwo nĩ andũ arĩa mara subscribe channel-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthiri, na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maranjĩkĩra kambeni mũno na ngĩitaramenya, na magatũma andũ aingĩ mũno ma subscribe. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Onawe wona mũratatigĩra nĩ subscribe channel-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthiri, tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwarie na nĩ tũkũũtwara kũndũ gũtiganĩte, kamũira ũndũ ũyũ gũkĩgacĩra ũrĩa Ngai arenda. Ngai witũ arogũteithia na arogwĩka maũndũ mega. Twĩna Magdalene Wangui
praise God. Karibu sana Bishop, utuhe kiugo na Ngai akuhithe hamwe na kigongona. Ngai arogocwo muno Magdalene Wangui na gwike maundu mega. Ni waruga mundu ungi hau. Teresa Musume ukoiga karibu Bishop. Duseburu ukoiga welcome Bishop, tuned from Imara. Ngai akurathime muno. Ani J, good evening Bishop, tuned in ulifururi wa UK. Mbere Wangui, praise the Lord Bishop. We are ready to hear the word of God. Na ulisema my request ya jana namba 31 icio ni nyimbo igire na hari ungi kunjirite tuine rwimbo namba 3 twina nyimbo nyingi no ni tondu urutani uria wiho ndirendaga gutinaya na nyimbo ni tondu urutani ucio ni ndirenda umukinyire wega no munyite wega no nyimbo namba 4 ndaturaga thino ndarie ta mugendi na riu namba 31 no tukuina ni tondu wa Ngai. Carol Joseph Ngai akurathime. Margaret Wangui Ngai akurathime. Esther Mwangi Ngai akurathime. God's child, amen. Ngai akurathime. Fifasi blessed Ngai akurathime. Sally Pritchett Ngai akurathime. Na kiriko no uria kia thaa 7 rucio Anijai Ngai akurathime. Mirigito Ngai akurathime. Caroline Jerry Kafura Ngai akurathime. Ngai agwike maundu mega. Amon Owen Ngai akurathime na gwike maundu mega. Magdalene Ngai akurathime. Rustabi Wangui, God bless you. Anijai Alawi na Benjamin, amen. Nimehirigeyo nguritie yari iriku nitukumenya kiria giatumire Joabu arugirire muhiriga wa Benjamin na kiria giatumire arugirire muhiriga wa Alawi. Ngai atuhe ihinda no turithoma undu ucio na mukurure na mwandike handu. Ndona na Magdalene egucoketie. Ngai witu akurathime. Rusemburu oi Ngai tuiguire tha na ututue matigari maku, amen. Iyo yari ega. Mbere Wangui Ngai akurathime. Pastor Rebecca wa Muira Ngai akurathime na gwike wega. Rusemburu ino sermon ndirenda mundu wina makoro. Ngai tutateithia ndikwenda mundu wina makoro. Ngai no twagia no ndungi na Ngai witu no mwihokeku. Ani J, amen. Fifasi blessed, amen. Sally Pritchett, amen. Rusemburu, amen. Ikuruka Fio, Sarah blessed. Jesu tuiguire tha niguo tuhote gukinderia kinderia ifio tikuru taguo na ho nginya na channel-ini ukoraga mundu anyitanire channel 3 eguko egwa kifuga egwa githire egwa Recho egwa Grace ena channel ithan awa kauga koiga ndemitambo-ini agathikore koiga ndemitambo-ini agathikore koiga ndemitambo-ini to matire ngaro wa gukinderia no tikwenda kaitoro tuheo menyo agathiko kwa purwa koiga ndemitambo-ini na ndimuthikagiriria guku guothe ninyu murathikiririo ugathikore konge ndemitambo-ini ndimuthikagiriria ukarigo kamundu na matu maigana ndukinderia ari urakinderia mundu na mwore weithe witu nigetha wirathimirwo. Ngai witu agwike maundu mega no tugikenaga ni inyu na no tumwendete. Sarah blessed, amen. Muthigari uria mwega ni uri urugagira uthamaki na hinya utuko na muthenya. Jane Masaria ukoiga amen. Margaret Mwaura ukoiga tuned from Lebanon. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Take tuigire mwena-ini uri ungi wa ucio ume mwena uriko. Ino ni YouTube yakwa riu. Ino ni ya Reverend. Okay, ketuthome no ya Reverend. Tuone andu aria mari kuo ya Reverend Lecho Wakurie niyo turi. God na wenda thomaga yakwa no ni kwenda thomage na yakwa na yakwa na andu ari rucini na mwaga guthoma ni ndi muri ngoraga hari athi ndimwetereire na kiboko. God's child ukoiga praise God Bishop. It's another day in God's presence. Tuigue kiugo giake ushering in all members, amen. God's child Ngai akurathime ni kuasha andu othe thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Twi account-ini ya Reverend Lecho Wakuria. Margaret Wangui ukoiga wikawa Wangware tuko pamoja tunangoja kusikia kutoka kwa Mungu. Barikiwa, amen. Teresa Musume karibu Bishop, tunangoja kusikia neno la Bwana. Tuned from Joska. Janet Ibogo ukoiga karibu Bishop. Jane Kinyajui waiting for Bishop to bring the word of God. Tuned from Genarod. Ngai akurathime. Rusemburu ukoiga welcome our spiritual dad and the team. Please pray for me. I have been unwell for 3 days. Tuned from Imara Daima. Amukira kuhona Rusemburu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndatuma uhonio gitanda-ini kiu uri kana mucini ucio uri thiini waguo. Ngai akwarahure na akuhe hinya no cokwo ni thayu. Sarah blessed, praise God, waiting to hear from God. Eni Ngai akurathime muno Sarah blessed. Ani ruguru, God is good. This evening we give him praise
because he has done so much for us. Maki Kariuki, hi Bishop, tuned, amen. General Swamete, kuma Maroroi Ngai akurathime. Simon Kariuki, karibu sana. Pipeline Mukodani. Monica Gatuota, ukoiga tuned. Ndaruge Daniel, karibu askofu, tuned Nakuru, Ngai akurathime. Esther Mwangi, mwathani agocwo Bishop. Jetereire kuigua kiugo kia Ngai, kiria mwathani aharĩrĩirie kũhĩtũkĩra we ndungata yake. Karibu sana, Ngai akũrathime. Hallelujah. Jane Masalia, Maina Peter, amen. Darugi Daniel, amen. EK Kama, good evening Bishop. Joyce Mugoili, amen. Ndakuona. Monica Gatuota, Jane Masalia, Anisia Jeru, Elizabeth Muigai, Aniruguru, Trisa Musume, Charles Wanyuike kuma UK, God bless you. Aniwaithera, amen. Christine Kagwelia, amen. Margaret Mwaura, tuned from Lebanon, Ngai akũrathime. Jennifer Kemani, karibu sana, karibu Bishop, tuned from USA, waiting to hear from God through man of God, amen. Bernard Mokulia, Morem, well represented. Margaret Mwaura, koiga amen. Simon Kariuki, falling Bishop, kakwende falling wikulite. Ngai akũrathime muno. Miriam Mwangi, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgĩtwĩra nĩ tũrahota gũthondeka na nĩ tũgũthiĩ tũ upgrade te maũndũ na Ngai tũnĩegũtũteithia na nĩegũtũhotanĩra. Miriam Mwangi, waiting for the word. Jen Muriuki, thengio Ngai nĩ gũtũhe hwaĩ-inĩ mwega tũigue kiugo gĩaku. Bishop, dirikana nĩ kũrĩo nĩ kĩongo kinya ũtukũ. Ngai ũrohonia Jen Muriuki, ndaregana na ataki cia mũtũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya na ndetĩkia nĩ ahona. Military, praise God Bishop, this evening, tuned from Saudi. Ruth Kaja, ukoiga we tuned we kahawa West Mamake Clarice, Morris Bogo, karibu sana. Winfred Delito, Miriam Mwangi, Winfred Delito, Isabel, Christabel, Ngai akũrathime. Anthony Matofu, Margaret Kiroeshi, God bless you. God bless you. Akoiga ni Levi na Benjamin, amen. Ngai amũrathime Levi and Benjamin. Nĩ mũcoketie wega na nĩ mũhĩtũkĩte kĩgerio. Rĩu twatigio kwenda kũmenya kĩrĩa gĩatũmĩte andũ acio marũgĩrĩrwo. Ngai amũrathime inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri tondũ mathaa maitũ nĩ mathiu mũno na tũtihoete na no tũgũkĩhoya. Peter Mũremi, Bishop, hoera andũ arĩa maramomoreirwo nyũmba ciao Kariobangi, mararaja na ciana cia ngenge. Ngai amaririkane. Ndona mũthuri akĩrĩra maithori mbere ya ciana ciake. Ngai iguatha. Ici nĩ mbugĩrĩrio iria Biblia yugĩte nĩ gũgakorwo mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩ gũgoka andũ matarĩ tha, andũ matangĩteithũrĩkana, andũ endi, andũ endi mbia, andũ matarĩ tha. Nĩ marĩtio ũhoro wao nĩ Timotheo metĩte scholars, andũ matarĩ kĩene, andũ na Ngai witũ atũteithie mũno no tũgũthoma maandĩko macio. Ngai andũ aya othe maramomoreirwo, ndaria thayũ ngoro-inĩ ciao, na tondũ nĩ ũĩ gĩtũmi Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Kũngĩkinyanĩra nĩ gũthiĩrwo mathiĩrĩirwo, makĩgeria kũhĩngĩcwo, Jehova maririkane no marũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Susi Su, following from Saudi, Ngai akũrathime. Lucethua, ũcio twarutaga wĩra nake. Ndugu, I'm so blessed, may God favor be with you. Salamu nyingi kuma kwĩ Jerry and family, I'll be blessed, amen. Ngai amũrathime mũno na ũgeithĩrie gaceri mũno, na ndwĩrĩgĩte gũkarehe goke kangeithĩrie kanitha-inĩ, na wehe na maũndũ tareka matarĩ mega nĩ ũkwendwo ũnyone kando tondũ nĩ ũndete mũno. God's child ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Mugai Florence, amen. Alice Waluigi, good evening Bishop and the team, God bless you to the deep teachings. Ngai akũrathime. Nimrod Bogo, Bishop, ubarikiwe sana mukiwa na Reverend Mary Melvin Jega, amen. Eileen Peter, nĩcingĩhire mũno. Ngai akũrathime mũno. Paul Gĩthĩnji, Paul Gĩtahi, Ngai akũrathime. Ikũrũka biũ. Isabel, Ngai akũrathime. Anwaithĩra, Ani Kafiro, Ngai akũrathime. Nĩ Mũndĩritũ, Ngai akũrathime. Ona wĩga nĩwacererwo. Mĩrĩ Naitera, Ngai akũrathime. Jane Gĩtahi, Josie Mutiz, Ngai akũrathime. Jonathan Deli, kuma kũrĩa Eldoret, Ngai akũrathime. Na gwĩke maũndũ mega. Mĩrĩ wa Ngoi, Bishop, Ngai akũrathime na kuongerere wisdom. Nĩ thengio, Ngai amwĩke maũndũ mega. Susan Mũirũrĩ, Mwathani tũiguĩre tha. Mĩrĩ Keirũ, amen.
Judy Njoroge, amen. Irene Kendi Kamati, Ngai amũrathime. Inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri icio mũtũmĩte cia kĩrathimo, ona inyuĩ twerekeria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ. Ngai amũririkane na amũhotanĩre na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ twaigua igongona Daudi nĩrĩetĩkĩrĩkire, no rĩetĩkĩrĩkire nĩ tondũ wake kwĩnyihia na kwĩyaũra nguo ya ũthamaki akĩhumba nguo ya ikũnia, gwĩtĩkĩra gũturia maru make na gwĩtĩkĩra gwĩta Ngai na gwĩtĩkĩra kũrutĩra Jehova Ngai igongona rĩrĩa rĩrĩake. Ũguo magongona mararutwo nja ya kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai. Magongona mararutwo ma ũndũire matarĩ mbĩcĩtwo na kiugo kĩa Ngai ti magongona ma Ngai wa Isiraeli. Mahota kũninithia andũ a Ngai tũgĩciria nĩ gũthara tũrathara andũ a Ngai. Ngai arotũhe ũgĩ na ũmenyo na marĩa marutĩtwo mĩciĩ-inĩ no tũgũikara namo tũkĩmaroraga nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda igũrũ rĩamo. Na tũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Njũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga nobyo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, ndĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga. Mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo, na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka. Mathĩna ma thĩ ĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ, tene na tene ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra, harĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ, no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ĩna niĩ ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginya igũrũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwimenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikaire ũtheri-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Ĩwũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩra
ndamwĩraga mũkĩona arĩa atheru tũikarĩire itĩ iria tũthagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na nawe ũgakenaga atĩa wamenya atĩ ngoro nĩyahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũtamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo na niĩ ngagĩkenaga atĩa ndamenya atĩ ngoro nĩyahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tikanyona rĩngĩ tene na tene na niĩ ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyime watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei thũya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩno na mbara cia thĩ ĩno tũcioro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mũiguatha twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũtongoria waku nĩ thengio nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ thĩ ĩno tũtũũraga nĩ ĩrĩ kĩagago nĩ thengio nĩ gũtũma tũtaũkwo atĩ andũ arĩa mena mĩgambo ya maguta maikaire njĩra-inĩ nĩgetha matũhĩtithie na mahĩtithie andũ njĩra ya igũrũ tũtigithũkanie na andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũmenyithia kiugo gĩaku thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 21 twataũkwo na twathoma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ Daudi igongona rĩake rĩetĩkĩrĩka mũraika no rũhiũ acokirie njora Jehova akĩgũthũkĩra mũraika akĩmwĩra tiga rũhiũ rũgĩcokio njora ũhoro wa kũninanwo ũgĩthira ũhoro wa mũrimũ ũgĩthira ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo magĩthira nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthamaki gwĩtĩkĩrwo mũthamaki nĩetĩkĩrire kwĩnyihia na agĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra nĩetĩkĩrire kwaũra gĩthii gĩake gĩa ũthamaki akĩhumba nguo
thithi na nguo magigi akihumba nguo ya ikonia ni tondu wa kwinyihia. Ngai uyu ni ndagutia hwaini mwega ni tondu wa magongona maria turarutirwo. Mangi ni magongona me thithi, mangi ni magongona me magigi, mangi ni magongona moi wa mihianano, no ni twetigithukania namo. Na ndarugama ithenya-ini mwanya-ini thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya ngiharagania na ngiregana magongona maria mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli. Ndaregana namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Jehova waninire anabii a Baali aria mari mbere ya Elijah. Nigugutia na nigugukumia tondu nducenjetie na ndugarurukite. Haruruka narua na mituki Mwathani, wonie andu aku, wire andu aku, urute andu aku, na nigetha mataukwo ni Ngai uria turaria uhoro wake. Ukanigetha wigocithie, ukanigetha wionanie. Magongona mangi marutitwo me thithi, magongona mangi marutitwo me giko, magongona mangi marutitwo matangigutiithia, no ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ni wamukirire igongona ria Daudi, ukiamukira igongona ria muthamaki. Murimu ukininwo bururi, thina ugithira bururi-ini uyu, naruo ruhio ruri rocomoretwo rwa kuninana. We Ngai muthamaki wa thamaki, ugituma rucokio njara. Murimu wa kuninana, thina uria wari kuo githira, ruhio rwa kuninana rugithengio ni tondu wa muthamaki kwinyihia. Ni twarega kuhenio magongona matarakugocithia, ni twaregana namo. Twahanda igongona ria thakame riria rirarutirwo mutharaba iguru muthenya barigici. Haruruka urwirire andu aku tondu ni megutahwo meciria. Muini wa rwimbo agitaithio ni Ngai akiuga muoroto wa andu aya ni kwitithia andu njira ya iguru. We muthamaki ndukae gukira, tukiriraga na tugigwitaga, tugiguthaithaga ni tondu ni uritha. Ukanigetha wigocithie bururi-ini uyu Mwathani, ukanigetha wionanie Ngai. Akorwo niwe Ngai ri, hakorwo niwe njira ri, ukong'auranie Ngai ici, ukong'auranie magongona maya, ukomathengie. Wonanie igongona riaku ria kugurara kwa mbari ya Jusufu riria rirarutirwo muthenya barigici, ukanigetha wigocithie. Thengia kiria githahu bururi-ini witu, thengia mihianano bururi-ini witu, tuthengerie mihianano Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukanigetha wionanie bururi-ini uyu. Ni wega Ngai muthamaki wa thamaki, ni wega we Ngai uyu irwo ni tha. Eheria roho wa guoya thiini witu, eheria roho wa guoya thiini wa thinjiri Ngai yaku. Reke marie mugambo umwe, reke marie kiugo kimwe kiria gituragia bururi muoyo, kiria gituragia mundu muoyo, nigetha maundu maya magitukorete matikweherio na thakame ya mburi, mekweherio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Matikweherio ni thakame ya ndirahugi ona kana ya ndutura, matikweherio ni thakame ya thenge, matikweherio ni thakame ya ng'ombe, ya mori kana ndegwa. Thakame yaku ni tuiganite we Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Otaguo warwiriire andu aku atene, ukorwirire bururi uyu. Ndarugama ithenya-ini na mwanya-ini ta muthinjiri Ngai, ngiregana na magongona mothe mahoi wa mihianano, ngiregana na thakame ya ciana ititwo bururi-ini uyu, ngiregana na magongona marutitwo rungu rwa iria, magongona marutitwo matura-ini matiganite. Ngihanda igongona ria Ngai mutura muoyo, igongona rigwitikirika na igongona rigukinyirira iguru na mutarariko mwega, rigutuma thina uyu tuthengere. Muthamaki munene wa nene, ukanigetha wionanie bururi uyu. Tutikoinamirira mihianano ithui, tutikohoya ngai cia ndira, tutikohoya ngai cia mihiriga, tutikohoya ngai cia unduire, tukohoya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na niwe tugwitikia na niwe tukuinamirira. Uka Jesu muru wa Ngai nigetha wike maundu manene ma kwionania. Twi moko-ini maku, twi moko-ini maku, bururi uyu moko-ini maku. Nduri moko-ini ma hoi mihianano, nduri moko-ini ma saitani, nduri moko-ini ma gonaraguri. Bururi uyu moko-ini maku Ngai, ukanigetha urute wira hamwe na ithui, ukanigetha wigocithie, ukanigetha wionanie.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, marima marĩa menjetwo makũhĩngithia andũ aku, makũhĩngithia kĩgongona gĩaku, arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, magakũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo, ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie mũthamaki wa thamaki. Angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ, atumia makarutĩrwo magongona me thithi. Thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri, no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Wewe Ngai, wewe hinya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona me thithi. Tũrekere no tuohere, no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ngai tũteithie na ũke wĩke maũndũ ma kwĩgocithia, twetiganĩrie moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa, Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe, ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe. Nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia na ndacokia ngatho. Ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane, ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. God bless you. Tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ 1:30, na ũririkane gũgĩsubscribe channel-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ. Rũciũ rũcinĩ thaa 9 muonane na ndungata ya Ngai Reverend Lecho Wangarĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũrekereirie nĩgetha tũigue na twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. God bless you. Rũciũ mũgoka mwĩharĩirie na mũgoka Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhonokania imoko-inĩ maku, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
atumia na nake na iretu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.